Niguo kugĩa na umithio ũrĩmi-inĩ wa mahiũ, thirikari ĩrahinyĩrĩria arĩmi kũgacĩrithia riri wa mahiũ mao. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũrĩithia wa mahiũ Jonathan Mweke augĩte thoko ya indo iria ciumanaga na mahiũ nĩ nene thĩinĩ na nja wa bũrũri. Mnaona tunafanya hii maneno ya mifugo kuhakikisha tumetumia mifugo yetu kama biashara. We have gotten a big market for our meat. Nyama ya mbuzi, nyama ya ng'ombe. Uko Uingereza, uko United Arab Emirates kwa Waarabu. China is at the tail end of being negotiated, as well as the United States. 50% of the economy of the entire world, GDP ya ulimwengu zaidi. Sasa rais wetu ametufungulia milango, tupeleke bidhaa zetu huko. But we must produce what the market wants. Arĩtie arĩ thukuru-inĩ wa gũthomithia ũrigiti wa mahiũ wa Ahiti Nyahururu hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo mao, aumagarĩtio nĩ mũnini wa gavana wa Nyandarua Mwangi Mathara na maabitha angĩ a thirikari. Orĩtie maabitha a rũhonge rwa mahiũ gũteithĩrĩria arĩmi kwagĩrithia ũrĩmi ũyũ na njĩra ya kũrigita na kũrigĩrĩria mĩrimũ ya mahiũ nĩguo mahote kũgunĩka na mekĩre mbeca mũhuko. Disease control. Hakuna mtu anataka kununua nyama ama kukula nyama kutoka mbuzi ama ng'ombe imegonjeka. We must ensure that we vaccinate our animals. And these are again our ambassadors, wale watu tunapatia ma certificate hapa na ma diplomas. Ndio waende wasomeshe wakulima the importance of disease control. Vaccination ni kitu ya kuhakikisha mifugo yenu haijagonjeka. Our country is known as a food basket for this nation, and that reputation rests on the health and productivity of our livestock. The county government support for these initiatives has improved the dairy breeds, subsidized AI services, veterinary outreach. That means there is a vital need for your expertise right here at home. Ngiribota Inooro TV kuma Orojororok gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.